O mwaka ciringi bilioni 6.7 nĩ ciũraga wonjoria-inĩ wa indo iria ciumaga gũkũ bũrũri-inĩ cikiendio mabũrũri-inĩ ma Arabu. Nĩguo kũhĩtana na thĩna ũyũ, onjoria bũrũri-inĩ rungu rwa ngwatanĩro ya KNCCI nĩ hingũrĩte wabici mũciĩ-inĩ wa Dubai. Kenya's National Chambers of Commerce and Industry's commitment to turn the tide will no longer allow Kenyan exporters to be exploited. We'll provide the tools, intelligence and support needed to trade safely and more so profitably. Hamwe na mangĩ, wabici ĩno ĩkĩrĩgĩrĩrwo kũgitĩra onjoria a Kenya kwaga kũhinyĩrĩrio nĩ agũri a nja wa bũrũri. Tuki-export indo citũ cia Kenya ta macani, kahũa, macadamia, avocado, mahũa, irio cia mũgũnda, nĩ twagĩa na Kenya House wa pavilion kũrĩa indo citũ tũrĩtũmaga. Na ũngĩkorwo wĩna client wĩnake Dubai na nĩ ũrenda gwĩkĩrwo due diligence, wabici itũ nĩyo ĩrĩgwĩkagĩra the due diligence. Wona twatwara macani maitũ nĩ mekũhota gũkorwo magĩtwenderia kwĩ mabũrũri mangĩ. Ta he mabũrũri mamwe ma Africa marĩa atĩ tũkĩenda gũtwara macani ta Liberia, Morocco, no mwaka twambe tugerere Dubai. Koguo office yo gukorwo ĩkũu nĩ gukorwo igĩtũteithia mũno na nĩ tũkũhota gukorwo tukikũria biashara citũ nigetha tuhote guthondeka mawĩra gũkũ Kenya. Onjoria a gũtũma mĩrigo nja wa bũrũri makoretwo magĩtũngana na mathĩna kĩhĩri na hathara nene arĩ nĩ hamwe na kwaga kũrĩhwo nĩ agũri, kũgũrĩrwo indo na thogora wa rũhiũ rũtuĩku na gũikarĩrio mbeca. Kũringana na ndari cia Fresh Produce Consortium of Kenya, konteina 3 cia magetha nĩ ciũraga o kiumia, iria nĩ 156 o mwaka, onjoria ya matekũrĩhwo hathara. Na ũguo magĩthiĩ hathara ya ciringi milioni 3 nginya milioni 5 o harĩ konteina. Na ũngĩtũma mũrigo waku, wabici itũ ya Kenya National Chamber of Commerce Dubai nĩ gũteithĩrĩria atĩ nĩgetha na client nĩ ũkũmũrĩmĩrĩra na marĩhi maku ũkarĩhwo o wega. Hena ũhũthĩri wa ng'enda na nĩcio tũraria ũhoro wa e-commerce, nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩendia indo citũ through e-commerce, na wona twacikĩra e-commerce-inĩ through the pavilion, still agũri arĩa marahota kũgũra nĩ mekũhota gũkorwo magĩcioya warehouse-inĩ ya pavilion ĩrĩa ĩkũrĩa Dubai. Maya makĩhanĩka rĩrĩ ministry ya wonjoria ĩrarĩra mĩtaratara ĩtiganĩte ya kuongererithia mũigana wa indo iria itumagwo nja wa bũrũri. Kuona indo cia Kenya nĩ ciĩkũranĩire thoko-inĩ ya kĩmabũrũri, kũhingũrwo kwa wabici ĩno mwena wa Dubai nĩ gũgũkorwo na ũguni mũnene harĩ kũgitĩra onjoria a gũkũ bũrũri-inĩ ona nyingĩ kwandandũra thoko ĩno makĩria. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, Geto Wangari Maria wa Mũigana.